Yoke gedi moro kwa moda wa Sheneko TV hoine wa omothe ni mwako wakwa atene watirithau gakihoka kiume gyaku ni tondete na njira njega muno na ndoka ari muthenya ungi muthenya wa Friday ari makwa makinegeria moro muruto kimani wa magui mena Rosemary kale thini wa tafari yakwa maja ni Freestyle Friday ni ndoka ni toko tugikira gia ya gutwarithia na ya kwambiria weekend in style na ndoka thini wa tafari ya ugi no menyo tafari kurahira o muthenya wona ciegera thaa 11 gako koro kinyitana ithwe thini wa ithaa rimwe tu no toko tukiria megi kihiko nemu Mucii ni Kigongona ndirenyika nemu ndina mugeni wakwa na no gukuririkania ati ndozika na iko TV no turathire mbaye na bena gutuga no tutana boge kogwe ndukeke nyamba nyite mugeni wakwa ugeni kwera atia Leonida ni kwega muno kahura witu gakena mwana gukuna kimia kingi kimia kwe koretwo kihana ati hi gikoretwo gikiega na ngai ni athiete na mbere na kundeithia na kuruta maira makwa gikiethera twana mutu nini yes ndukigithie murori wa iko TV thank you mwiroreri wa iko TV ni ndakunyita ugeni o ringi ni ndamucokeria ngatho ni kunyitanira na ithwe hamaritwa ni evangelist LEONIDA wa Jiko na Jesu nanie twendogo mutikumia mitambo-ine rekei twaranirie no muthi turarora maundu ma kunyararwo na kinyararo kiu ni kiriaga mathina kihiko-ini koguo mwiroreri wa Gikuyu TV ndukume mitambo-ine rekei twaranirie na ni LEONIDA gakwinta ugeni na twakinta muroreri ugeni ni tukotugiria maingi megi kihiko ni amu maundu ma ria mara kwaririo kwina maundu maingi muno mara yumiria na andu makarigwo ni atia mangika ni amu maundu ma mara yumiria kuri andu othe nima aria me kanitha-ini aria matari kanitha-ini aria marabanga kuhikania aria mahikanetie thini wa courtship kuguo othe ni kuo maundu ma mathina ma kihiko marakorwo makiyumiri tondu thutha okorwo muri hamwe mutigibanga uhoro wa mutore wanyu wa thutha no turamba kuingira hau tukambe ndirikanie mwiri wa komoda ati ndozika na Gikuyu TV cecene Gikuyu TV no turathina mbere na kumatia ndogo itu nawe ririkana mwaka uyu tugite ati nigo kunegera besha farifari mwaka mukuru kana mwaka muthiru turagacera kwanyu matura-ini tugoka tukanyitanira nawe ona ninge tugakenanira hamwe na ndio kumatia ndogo itu nawe naguo mwaka uyu tureka atia ithu cecene ya Gikuyu TV turathina mbere na gutuga na njira mwanya muno na urakorwo gikati ninga thokoro ugitugo na njira ya mwanya urakorwo kendeka ritwa Gikuyu TV kore 40454 urakorwo kendeka ritwa Gikuyu TV kore 40454 na reke ukorwo gikoguo ukorwo ukinyita thimu yaku na njara ciothe ani andu aria kuma kore mwena wa Nyeri makorwo makindara ati muru anyitaga thimu na njara mwana wake abu maiga kunyita thimu na guoko naguo mwana wa Muranga maigaga urumie wega mau mothe ukorwo gikathini wa thimu yaku na urabatarania tu makiria ciringi 10 thini wa pesa yaku wana warikio kwandika ritwa Gikuyu TV themethi warikio gutuma kuri 40454 ugeterera igagwitia pin yaku koguo ciringi 10 irarenga automatic na yokura ati no wakorwo kana ciringi kana no wakorwo kingira thini wa Jeremy Educational Services Limited na kure ndo mara ndira Gikuyu koguo ndiramenya kana niguo ndurite hau noguo ikorwo gikoguo na norakiona no turathina mbere na gutuga andu aria mathina mbere na kwihotanira koguo ndokorwo gituga na thu na gathuru mundu kohoro wothe ni gukorwo twikunengere ciringi 500,000 kana nuthu milioni turakorwo twikurehera gwaku wira-ini gwaku mucii ona kana haria we mwenyewe ukuga na andu aria mana kunyara no nginya maritigo makuga atiri nima mundu uyu muthenya homo ni akorwo agitugwo ni amutu akorwo tugiuka haria we ugutwira koguo thithwe kire tureka no tukuhurira thimu ririkana kwena turia nime mara kwetere no acida mbeca kuma kwa Gikuyu TV angaute botome 10,000 aca ithu ni gukurehera ithu tugugwetia ithu twakurehera mbeca farifari na tugagutuga andu othe makionaga na tugakurehera mitambo-ini no kuuga nima ni hotanite koguo andika itwa Gikuyu TV kore 40454 na korokera gicangira direct ya muthenya wa umuthi korokia andika ndumiri yaku kuri thini wa 0721890311 ona kana thini wa Facebook itu ni Gikuyu Television no like the page so gutumira ndumiri yaku ni ukona bica itu twina mugeni twa muthenya wa umuthi ona kana thini wa ngenda citu thini wa website itu ona kana thini wa Twitter koguo the ona Instagram ko gutumira ndumiri yaku Leonida ikatobiri tafarira ya muthenya wa umuthi wa njira ati ati muthenya wa umuthi ora twaririo horo wi kunyararo na kwinyarara hiyo ni self rejection na Kenya mpejugi ati kahura witu na njire mwiroreri wa Gikuyu TV atiriri kinyararire ni maita maingi
mundu ni anjagia kunyararwo nginya ni aciari yake o haria akirerwo ni tondu na ni ndirite na iretu ingi na anake ingi mara affectwo ni rejection iyo magereire na aciari yao riu ni rama affect na mariagi mathaici na rejection kuri aciari yokaga atia in a way tiguo mamenyaga ni maratenga mwana wao no ciana ni cigagua ati ni ciatengwo kana ni ciikio haraihu na ni mekayo haraihu na mageci ni maikio haraihu hau riria muciari wambiriria guchusi ciana ukagaukania ciana reke tuge kahura witu ina ciana 5 magiftetwo differently kwina ciana njugi kwina ciana nini kwina ciana inyanyiheirwo na ugi ke mafuku ukona muciari ni ara favor ciana iria ingi njugi agatenge icingi unknowingly eyo ni rejection ya mbere andu agima maragerera na mambiriria rejection yo kuma kuri aciari makirerwo kunyarana na guthutukania ni undu umwe no undu umwe so rejection kweyo ingi ya andu magagutenga friends kana la murareiro nao ona kana wira-ini kahura magakwamuka yes ni gukoragwo guo na rejection is very painful especially aikoro it happen over and over again no uremo ni kumitiria taru kinya mawira-ini aturaruta kahura witu ni ukona ni uratengwo kuri andu mendaga o gucokia thi no ndiroiga we no example wathi kwambararia kiongo no nya makuringe ucoke haria na riu mundu tocio no wathi through depression ni wira-ini no tondu ndaraheo thayu kwi rejection yengi yukaga ni undu ni watigirwo ni mundu wendete nanyita wakorwo wina boyfriend handu akurekia ta kiwaru kihiu na gutire mundu ataragerera hau nanga tukihenia mwiroreri ona ni ndanarekia ta kiwaru kihiu ngociro tu aya ona ni oreketio ani ngociro tagereire no rotoro wa samohoro wigi wendo no ru ukihariria no gutiaga ugu maundu ma mothe ona ikoro hi ni kuri andu for example mahikaga rita rĩa rĩa mbere kana kuri mundu wa mbere no akora gatagati-ini kau ni magithi uguo ni maremanwo tondu ndamenyerete gwathwo ndamenyete maundu maya ndamenyete ni riu akora atiriri ona ikona yumiririe kihiko-ini ni araigua ni muikie kando kana ni mwamuke na maundu ma ni mahanikaga we gwathire atia by the way Kada utagia maundu mane utagia andiri ni matogereire ni riu mundu ucio ndakimwendete kahura witu na nie njita giciko enanagia nganagerera hau mundu thutha wa kundeti ndagikinyirire uhiki kaya tari nguri no njugi atiriri mabangite uhiki ya tikubanga gukie ninge njori na mbete ya 50 hari uguo ukeigwa muno ndekora gwetokia hau ri mwiro indarekirie thake waru kihiu rangiro na ndi muthaka oi ni mundu umirira mundu waku kana eni oi sawa kaya githaka no riu important ni riri kaundu kana very important na nenjiraga mwiroreri kahura witu ukitemwa tetema ukiachwa achika na wetekere ni watigo toruo roure ni rucoka rugakuria thutha nginya kihiko kiria urithie as long as nduri urahiro ruo rou gutire ndi urirugamia kihiko kiu na ni ndugatire na no nginya gwete haha kwe rejection yengi etagwo self rejection kwenyarara we mwenyewe no rera nyarara niki kahura witu ni tondu riri reke tuge example kumwiretu andetire mwanake wa mbere magiko ya mekire akimurekia akindeti wa kere akimuhira ifu akiruta ihu riu by the time ohikeire mundu ri ora face ni ora fightirere self rejection ite okwenyarara ukamenya ati ciana iria uragite ni nyingi muno na ne juga gatiriri aikoni wagereire maundu ta maure before ohikeire mundu mama ambaone cancer tani kana muhujia wambe osofu brokenness yo ni tondu waingira na brokenness te okehiko-ini gitirugama
Nwanyita ni uraforo kwa rejection ri kana kwenyarara ri kana kunyararwo ri ni ku affectaga kihiko kiria uri nakio currently na bejoria ne wega kwira mundu ria mura date nake kana uria uharirie kuhikira kumwira ati ni ndutite data ithatu ne wega he fata na njugaga atiriri na nikiwanire nginya nitwaragia uhoro wa so icio ci hau mbere nitwarĩtie uhoro wa riri wa muthingi waka muthingi murumu kihiko-ini no ndukuna ndu ugacoka tondu wamenye mutikaranĩti ko mutimenyanĩte ugacoka gutuma partner yaku kana hiwita mundurume wira partner yaku nda forcirwo njire kana airetu eri nda mari na nda yakwa ngimera marute nda gukumburira ndukuna ko ndocio gacoka uthingithie kihiko kia acha mundu akwendete ri egukwenda oguo na njugaga ona courtship ri it's all about communication anekai maundu manyu mwaneka past yanyu metha-ini ni mwanyita wako ni murenda guikarania na nikio wonaga nginya kuri athuri mahikanagia no muthuri ucio ri ni disturbed engia na ku thiini tondu riri ekiranete mahu kadha wa kadha itura ria ari ndego andui ne hadagite be guku matora-ini na you know it happens mwana kiria munini ri siragia kuonana kimwire ni adventure no uri na no nyende kuringiriria nginya muyuthi arendorera mwanake is not an adventure ne tondu adventure uramitwa ni adventure ri ni gakuhaunti thutha-ini na gakuhaunti hau ni wahikania kahura witu no gutire hindi uri koma toro ugeciria ciana iria utete ni wanyita na nikio njugaga atiriri before mwikiranite mbete kana before uhikite traditionally ni wega mwanike maundu mau metha-ini wire kahura atiriri mwendo wakwa ni eri ndikana mucii kana ni ndahikite ngatiga kana kwa muthurira ndahikire tondu wakoro kwe mistake andu mamekaga ni kuhikira mundu na secret na thiri ni ciumbukaga no mwanake tucio muthuri ucio akuhikirie angikamenya ati ni wamuhithite na wekana handu ri kihiko kiu no gigathira tondu ndwari honest njugaga atiriri mundurume angikwenda ri egukwenda na kamukwa gaku wakoro wina njoherera ri no nginya amiende onayo that means ndirageria kuga atia wakoro we muiretu ira mwanake ore arakuhikia na nie ndikana akwende oguo hana kana akurege na wakoro we muthuri mwire atiriri wire muiretu ore urahikia nie ni ndekiranite ihu handu koguo ndikana handu na ndikamenyagera kana ndigathomithagia na nigetha tu avoid riri commotion na conflict na haro kihiko-ini mwingira kihiko-ini na wako ni urutete mahuwe mwikarie thio mwire atiriri me I was just a child then ndekera ni ndarutete mahu maira na kaundu mwanake akwendete ni egukwenda nwanyita na ona akurega ni undu wa honesty ori then he was not meant for you move on nake mwanake wako ni wera muiretu sikiretiria wa past yaku muiretu one ndegutwarana nawe he was not meant for you move on tondu riri tugaga wendo ri uthondekagirwo matu-ini na wendo ri ni kwerewana wendo ri ni gwika atia ku understand mundu uri ongi na nigetha muhote gwaka nyumba kana mucii hamwe thengi muno ni ndu wa gututhathaurira uhoro wigie mundu kuregwo kwirega ona ningi gwikora maundu maria maharia gabere ni mambie gutengeria no gakora no ambie guikara muturire wa kure nyika na muri thini wa kihiko maundu ma hindiria meyumiria thini wa kihiko kihonia niki kihonia ni riri ni wambe umenya atiriri rejection we live with rejection ikoragwo within us you embrace it, it's part of life na gutire mundu atari agerera rejection by the way no mundu akuhenirie kahura witu ona family ni ithinikanagia andu o uguo gwerie nginya mawera-ini ona partners ona exes
Eto mutiagitigania na exercise ni ura kwari kwega. Mwatigania ni ura kwari kuruna gukathuka nginya ukira mbere. So you embrace that rejection. You embrace netako ohemberie yes. Unereto ya gwethaga thank you. Hemberia. Nikyo de ha. Thank you. Ohemberie ati kinyarari kiu ri ni kiaho na ki within us. Iyo ni part of the healing process. Ucoke omenya atiriri ona wahemberia ri right of your feelings. Jugaga writing ni kuga atiriri ona ungioya karatathi wandike it's better. Andika maundu mothe wanagerera no coke ugi atiriri nie ndi gucokera maundu mau ringi na matiko njoha no ndikiria no possess that uge I'm the child of the king ati nie ndi mwana wa muthamaki and you move on kau ne kaundu kangi iyo ni part of the healing process ucoke uhoyo twike muhoi wa Ngai mani ukwirugamia maundu matatu ma bata muno hoya etekera no coke uikare thi umandike warikia kumandika no menye hinde mundu aramandika niguo akorwo agiturura ruo rwake ni kiro yakwa ni writing of your feelings ni takwe iturura na ningi no tongera wa kana caria mutarani haleluya tondu na ndi haha nikio ari haha tondu wacari mutarani ndakuwi na wona wa munengera ndekuga ciugo igire kana ciugo ithatu na muke muno twaririe boy child tondu hanu ho mare magu ni mare ni mutumia ucio amenye thiri ciakwa ndinge mutwarira no gakora nao matuko mao mathutha nikio rakora mwana wa kahi ni athirite kana ahukite na ihenya ukira mwana wa kairitu nondu wa utuka na nginya ora gwaturakwiragwo ati he maithori marume makoragwo kiria ati mundu mendaga makoragwo ngoro no ngoro tondu turaiitikagira thutha wa gwitikira ukoraga ni ahenjeka na rini iria katene ari muno gukiruta wira na ni onaga magithikwo muno yeni sana true yes no ra maundu mau he bata muno ukorwo giceria mutarani na riu tutige gukinya haria hakuga atiri ndingiuga undu nima kaba ugi undu ndukagukuraga handu ho kwina undu ukirite yes na jokerie riri arume ngatho ni maroka kunie muno tondu nie ni ndika undu ga kuingirana na andu na ni nduaga arume my friends na ngamenda muno in the process ri maka open up na arume ni maragira maundu maritu muno kwasa ihiko-ini ukona mundurume ucio ni arwara na ni ubekwo na mutumia wake ri no egukiona kamundu mutegetekirio gwa thuri rekei muke forward ona munyone reke tushare maundu mara muragerera tumanike metha-ini na nigetha mutuike makuhona Susan kuria gatho cia mwanya muno dandua TV kore mwana wa karura ka murimo kagari mitambo-ini mundu gwitwa Kamotega kore mwana wa Githuri ya 45 thengio muno ni undu wa ndumiriri yaku mundu gwitwa George thengio muno wikore mwana wa Finca Properties Limited ugatura uri mitambo-ini no waiturikane muthenya wa rucio nigo turakiumara kore mwana wa Nyahururu twithie tugakirugurie the falls kore mwana wa Nyahururu tugakorwo tukinyitana nawe mundu gwitwa Jen Kaji kore mwana wa Njoro hari mundu kuga atiriri ni njitagwo Njoro akauga ati nie mutumia ndahikirie mutumia wakwa no ndari na ciana igira hau gabere ciana iria ore twari nake tutahotanire na ngiuga ni ngukira na undu ucio tondu ni undu wari na ruo muno na ndingihote kuiturura mbere ya mwendo wakwa ore ndacokire kuona nake thutha-ini thiini wa gukorwo ati ni ndari na ruo ngihimbiria uria ndari nake muno na ngimwenda muno makiria na tukiambiria muturire thutha wa miaka 10 haraumire mundu na thome arauga ni nithe na ndikirege no ru ngerete kuiguithia mutumia wakwa he undu kwari ni aregete arauga ndirigitharia na ni akumagara njike atia kiuko geu ni kianyegenya tondu nginya muthingi uria wambirie kihiko kiu ri utiari muthingi stable na hau no guo ndeterithagia na kuga atiriri ni wega mwiroreri wa Gikuyu TV we urathikiriria ati before uthiete to the another marriage wakorwo humete gwe kihiko kingi andu ni madivosaga kahura witu no niguo ndiroiga atiriri ono ugisetwo na mundu ungi kana na mwendu ungi ri ni wega umwire past yaku kana wahikanitie maita 30 kana wahikanitie maita 2
kana 3 na nĩ ciana cigana ciathirwo nacio na nigetha mundu ucio mutumia ucio angigoka kumenya wari muhikaniu ri ni agakorwo prepared na ciana ingigoka kwitha ni tondu ciana ni icokaga kwitha kahura witu ri mutumia ucio ndagakorwo confused ndakari act in a negative manner ni agakorwo ready at one given time at ciana ciaku no ciuke gwaku ni agakorwo well prepared na ni akamenya nginya uria angici handle na nigendera rathuria atiriri ni wega ithuĩ twenda muno ni twenda atumia mamwe makwenda mamuhe ngoro yake ni akuhe koguo ona ngimwira urari muhikanyu kana wekire tukwendire ni tukwendire it won't change a thing like andu makoro honest makingira kihiko-ini na njugaga a marriage is not an event ni riri kihiko ri tuga ni kigongona no nginya ukithaitire wega na no nginya ukirimire na no nginya ukivacirire wega gikirugama ngalo cia mwanya muno uyu akagwa atiriri ni kahoro no jitikane na ndegane ni woni wake na ndegane na mutarani ucio ni twere ni ndeketie twere ariga nitaguthikai twere ni ndarutite no ure ndinake ndingemugwetera no angidiga gwithina cara eketikana na thiri yakwa niketweta watumia tutumiria ungiona handu ni he kurehe ngui kabokire naho no hathondeke na ndukaneke uguo ringi okay ocio rake ri ndiakihota ona ni ndeigua ni ndeigua argument yo yake ri hena ki ni uraigua ucio ni amenyete mundu wake ati uyu ndingimwira angidiga na ona ndioi ikomne moko ni athuri era by the way ra me kuri athuri marumaga yes kuri athuri mathie ni amagathie biu kai wa githaka ni ngai ni egweka athuri wega gutiri undu ungi othe ni maririkane haya ucio twakinyitana nima ungiona handu hane gwakiriria haro na ningireke ngwire thini wa kiko giki ungikorwo utwite itua no ni hare handu hakinyaga mundu he mundu anjitiriri righteousness ti gukorwo ati ndukehia ringi asa righteousness ni gukorwo ati ni kuhota gu counter attack niguo mehia maria maro twihagio muthenya no karirikana atiriri nie through Christ am righteous no ti mundu utirage gukiria ati wi muhia ni makira mundu ni muhia he mundu anje kameme kagere mundu ngira aratumira aiga atiriri ati tiga kunduira ni gukorwo twihagia different ithuĩ turihia koguo ikorwo ni hindi na guku nawe na kuku ri kungi koguo tia guthondeka ate maku ni mumega muno utinde ukimahaka maguta utire mehia na rihia na ithuĩ turihia nema hau nguga atiriri ugikorwo undu ucio wata gwakiriria haro na nĩkĩo hota gukuraga makiria nĩ kũrĩ undu ubreka mundu makiria kaba gukira naguo no nĩ ngwenda kuga ati kahura wito no ukire naguo no nĩ ngwenda mwiroreri aikorwo ndukuhota kwira muthuri waku secret icio ka mutumia waku ni undu wa gwitigira separation kana no egugutiga ni wega uthi wone mundu ungi witurure maruo mau wina mongoro to nginya ukire partner waku mutigakirwe no ni wega kwaria na mundu atagakumia nja na ria waitururira maundu mau ri na wa maruta ngoro ri ndugutigwo na kironda ngoro ugukora utherete no ni wega gukaga gukacokera mahitia ta mau ringi tondu ambition by the way kuri andu ma affect on for life ona ndukomaga tuire tutunini turai kuhauntaga reke njaririe tuire tunini to ni mahingite thukuru na kahura ndirenda kwira aciari atiriri taru muciana ithukuru njira muciari mwana muci sorry mwana 9 years tugetaga gaciro kau ni ciro kamamu 9 years to 14 years eyo ni puberty age na puberty age ri mwana ucio no agwatie ihu na no ekira ni ihu wako ni wa mwanake koguo aciarithie ina mbere na kwira na kwariria ciana cianyu na nigetha riri makona mitugo mirungireire na just in case mwire tu akuni agie ihu ndukamurutithie ihu riu nwanyita kiarere ona acoke cukuru ni umurerera mwana no ni ekurani ati gutire hindi aricoka hau ringi na mwana ucio ni egukura tondu wata gukirite mathina ma gutuma muturire wake wa thutha-ini wakorwo uri hatikani twe ndumiri iki ingimwe na tukorwo tugikiria mundu ugu tuke bakinyozi kuri mwana wa Naivasha Mirera ugatwira ni uratwamukira njira njega muno akauga atiriri kahura hena thina
Okay. Akauga ati nie ndari na kanda ya nyendete muno na kanda yo ti undu itangiekire ni undu wakwa. No hari no ngi na kedonaga no mwegega ukira kanda ino. Nie kanda ino mandamiendete maundu mothe yari sawa, yari handsome, agakidescribe kanda ino yake na agakirikia. Akauga atiriri ni undu wa utumumwe ndahingicirwo na ngigithie kuri uria ndona akaruwe mwega. Mwanake ucio ni aririre muno na akinjira hatina thina na akindekereria. Kumbe ndahikiire nyamu. Thutha wa kuhika ndacokire kumenya ati uyu anyendaga tondu hena competition. Yes. Koguo gutiri undu atekaga gutigira ati ni akoro akinina uyu ungi kiwendo. Ati uyu ndehera chocolate uyu ndehagira igiri. Na ni undu woguo ni ngikigwa na mwana uria ndakionire kari gurayuka wegega. Thutha mutheri ni kuri arume na ni kuri nyamu. Uyu ndahikiire ndiriraga ona tungithie kigoco ndirikanaga uria ndendete. Maithori maya ndirite magathira mutwe. Ngeretie kumuyukia na kumwenda ngaremu. Ha hena kihiko kana ni gute? Ni gute. Sawa. Kataba tuikiri na undu. Tuikena aje otocoko tuthathauri otwire atiri watira ni gute niki. Nitagwo muri wa ngoina kahura tithini wa tabarera ya ugira umenyo thini wa ceceni ya Eko TV ngona marikiri wa kwaitwo tutabatangana matukene tugicokereria tuthie na mbere na kuya ndumiri yaku na tuthie na mbere tabarera muthio muthi na ngurikende ati ndozika na Eko TV orakorwo kiandikeretwo Eko TV kuri 40454 ndukare kunyeganyira mitambo turacokereria.